Gikuyu-inĩ nĩ mũgiro mũthuri kwendia mũkawa wake. Mũgiro kwendia mũkawa? Mũkawa wake. Mũirĩtu endagio nĩ nyũmba na mũhĩrĩga. Na mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe na mũhĩrĩga wao. Waga gũkorwo ta rĩu niĩ ngĩthondeka WhatsApp group ngagũrĩrwo mũtumia rĩ. Andũ arĩa mekũhe o mũndũ mbũri yake tũthiĩ tũkagũre mũtumia wakwa rĩ. No ũkorwo mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩona tũtigũranaga. No ũkorwo mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩona tũtirĩanagĩra. Wa kerĩ, thĩinĩ wa thĩ ya maithe maitũ, ũthoni ũngĩakĩrithia andũ twendi, maithe ma kũu mauga kĩu nĩ gĩcanjama. Handũ amwe kĩrathimo mũgĩraga gĩcanjama. Ndauga nĩ mũgiro mũthuri kwendia mũka wake tondũ wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wanengera ngiri nyongerere rũracio-inĩ rwakwa rĩ, nĩ mũka wakwa ndĩrakwenderia. Na maithe mao moĩ nĩmo mabatiĩ kwamũkĩra rũracio rwake. Na nĩo maikagia mbara atĩ kĩhiko kĩu gĩtingĩikara. Ũikagĩrio mbara ya atĩ ona nĩ ũgũkora arĩa marakũgũrithirie mũtumia nĩo maraka magathũkia kĩhiko gĩaku nao. Tondũ spiritually nĩ etĩkĩrie. Nayo ũkahũrwo mbara ya rĩrĩ ya kwendia mũirĩtu wene, mũirĩtu ũtarĩ wa mũhĩrĩga wanyu. Nĩkĩo mũirĩtu eragwo tu wa mũhĩrĩga, ndauma mũhĩrĩga wa ithe. Atuĩkaga mũtuga kwene na agatuĩka mũtumia wa mũhĩrĩga. Mũtumia wa mũhĩrĩga wa mũthuri. No ndangiuma mũhĩrĩga-inĩ wa ithe. Ciana iria gũciara nĩcio igũkorwo ici cia mũhĩrĩga wa mũthuri ũyũ ũmũhikĩtie. Kũngũrĩra mũtumia WhatsApp nĩ kũninĩra kĩhiko. Na andũ nĩ wega ũguo maragĩka. No niĩ nĩ njonete na ngamenya atĩ 99% ya hiko ici irekwo kana mothoni mau marathio, handũ ha kũgĩra kĩrathimo mũgĩraga gĩcanjama. Icio nĩ icanjama. Nĩ thayũ.